Ndako Ngaine Aikali itura rya maombi na munyakangi chiko inebuge ya subuki ama ugete kwa ihida makoreto makegoriro magetha mao na makiria matunda ma makorofia na thogora wa gute na riu mari na mwihoko thi noyo ni uguthira thutha wa waki wa farafara ciao gukinyanira ageraga kundu mitondo ini na miatuthondekeire twina gikeno maundu ti ngora ni itura ine mariga ini rya gomongo aikali mwena uyu makiuga ama na kuwa mere na moko hindi ya mathiko ni guthuka gwa farafara ndeto ile ya maugite waki yo ni hotani matanyite okuyona ni aginyagia okuri ni waitura rere muingi uyu ukiuga farafara ici toire ihuthikite kuhoroteti tu wakwa etirwo 2018 na etirwo mucie na akuirwo na makunia akuirwo na muringiti agithia gitwaro haria na agicwa kuinoka ningi akuirwo na thina muingi muno undu angirarwarire ndikwa na hida ilito muno kumutwara thibitari oda kumucokia kuringana na mubunge wa gicigo gia subuki ya niwe Samuel Gachobe augite waki uyu uhuthirite kimanjika gia ciringi milioni 11 akiuga waki uyu ni ukuhuthia urimi na wonjoria gicigo ini mbunge giki thutha wa muingi kuhimbiria urimi wa makorofia riria kwaura kwanja irio ciao iguragwo ta guteo koguo kiriro kiao nikio kiratumire twende guthondeka fareno muoroto wakwa ni guthie ngihinguraga fara iria citari ciahingurwo niguo to make sure ati murimi ahota kurima indo cia Kenya ahota gutwara thoko hinda riria riagirire ciana citu ni irahota guthie thukuru citari na giko na cukuru ni accessible wega na ngwiciria tuhingurite uguo biacara ya guku ni kuhinguka tondu andu mariendagia indo ciao hinda riria riagirire makendia na mbei iria i thoko Mwako wa farafara eno ya itura rere rya maombi waketwo na kuhingura itura rere kuri nyitithania na farafara ya kumanya hururu guthie mwana wa Naikuru ndeto ile arimi mwana uyu makunguire na njira nene handu ine ha sesheni ya Inoro TV kuma maombi subuki ya county ya Naikuru ritwa riakwa ni Robert wa Maina.